Ũũ nĩguo gwatinda nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City gũkũ Nairobi, bamĩrĩ igĩkũrana mĩĩrĩ ya endwa ao arĩa marakuire mũthenya wa ira hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Marĩ na kĩgirĩko na maithori nyina wa Elvis Musavi, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 25, oigĩte mũrũwe ndararĩ mũrũrũngano-inĩ ĩndĩ ararĩ mĩhang'o-inĩ ya kũinũka akiumĩra wĩra na arahũrirwo rithathi mwena wa Kangemi na gũkua hau. Nikaona wanasema Kangemi kuna mtu ameuawa mmoja, nikasikia uchungu, nikakimbia kwake nikaenda kuangalia, wakasema hayuko. Sasa kidogo tu ndio napigiwa simu na kwa ndugu yangu simu ikakuja iko hospital. Hatukuongea na yeye tena kitu kingine. Hakuwa na mawe, hakuwa na chochote, hakuwa na silaha yoyote. Kwani siku hizi polisi anaogopa t-shirt ya white na jamaa anatembea tu poa. Sabina Ogonso nake egwikinyĩtie gũkũ gũkũrana mwĩrĩ wa mũthuriwe ũrĩa nake ũrahũrirwo rithathi nĩ maabitha a borithi mwena ũyũ wa Kangemi, na kũringana na bamĩrĩ nĩ atĩ Paul Makori arathiĩte nduka hakuhĩ na kũrĩa maikaraga na agĩcoka nyũmba arahũrwo rithathi. Alikuwa tu kwa nyumba only 5 minutes tukaambiwa ameshutiwa kwa barabara, ni kutoka tu ende credit kwa barabara. Ndio kufika tu hivyo mzee walikuwa na yeye, askari tu akawaambia kutoka mbali, akawashotea akaambia mzee enda kwa nyumba. Ndio wanageuka tu hivyo waenda kwa nyumba na kushutiwa. Family ici nĩciũkĩrĩire honge cia borithi kumana na ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku gũkũ makĩendekithia andũ makanyitwo na kũhingũrĩrwo thitango ithenya-inĩ rĩa kũragwo. Risasi ilipigwa kutoka kwa mgongo ikatokea kwa kifua. Sina mbele na sina nyuma. Vile mtoto wangu anaweza fika Western, nimfikishe huko, nimtoe hapa nimpeleke nyumbani, imekuwa ngumu kwangu. Njũragano ici nĩciũkĩrĩirwo nĩ ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ arĩa moigĩte mĩario ya minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen ya gwatha maabitha a ũgitĩri marathe arĩa mekuoneka magĩkuhĩrĩria ceceni-inĩ cia borithi gũkũ magĩkinyĩrĩria gũthingata kĩhoto kũrĩ bamĩrĩ iria ihutĩtio. This government must understand that we are beyond, being coerced. We are beyond being silenced. We will continue to air our voices. Maya magĩthiaga na mbere, mũcirithania mũnene Martha Koome nĩatetetie wagarari wa kĩhoto kĩa Kenya gũtabania mĩrũrũngano na kwĩyaria ta ũrĩa gatiba ya bũrũri yendekithĩtie. These moments have reminded us of the delicate balance that must be maintained between constitutional rights to peaceful assembly and protests, and the imperative of people-centered professional policing. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.